Kaunti-inĩ ya Narok nĩ ikũmũtharitahana meharĩrĩria ma kwĩhĩtithia Gavana Samuel Ole Tunai kĩharo-inĩ kĩerũ kĩa Narok makĩnyita thing'a. Meharĩrĩria ta macio ningĩ makĩoneka kaunti-inĩ cia Naikuru na Nyandarua kwĩhĩtithia Governors Francis Kimemia na Lee Kinyanjui iharo-inĩ cia monanio ma Naikuru na Ol Kalou. Na ningĩ nĩ tũkoya kamweke kau tũkiuge maũndũ marĩa tũngĩenda gũkorwo tũkĩhingia gwa kahinda kau ka mĩaka 5, mathĩna marĩa mekuo, ũrĩa tũngĩenda gũkorwo tũkĩmarora. Aikari a Nyandarua marĩ na merĩgĩrĩra kĩhĩri kũrĩ Gavana Kimemia. Wa mbere mambe matũthondekere mabarabara ma taũni ĩno nĩgetha yoneke nĩ headquarter, macoke matũthondekere sewerage tondũ sewage gũkũ tũtikoragwo nayo na nĩyo headquarter, tũcoke twĩkĩrĩrwo street lights. Mambura ta macio ningĩ makĩrĩgĩrĩrwo kaunti-inĩ ya Laikipia kwĩhĩtithia Gavana Mũthure Nderitu Mũrĩithi. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ no ĩreharĩrĩria kũnyita ũgeni mũingĩ na ageni a kuma nja igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithio kwa Gavana Wahome Gakuru. Cokeria andũ a Nyĩrĩ ngatho na Ngai witũ, Ngai wa Nyatha, nĩ ũhotani wao, nĩ wendo wa andũ a Nyĩrĩ nĩguo tũkinyĩtie harĩa tũrĩ, na nĩ tũrahe andũ aitũ tondũ nĩ maratũheire, maratuonirie wendo mũingĩ, na ithuĩ tũraumĩra rũciũ twambĩrĩrie kũmatungata. Nakuo kaunti-inĩ ya Nairobi agemia mena kĩbarũa gũtigĩrĩra kĩharo kĩa Uhuru Park nĩ kĩagema kũigana nĩ ũndũ wa igongona rĩa kwĩhĩtithia Mike Mbuvi Sonko, igongona rĩrĩa rĩratanya gũkahumbwo riri nĩ President Uhuru Kenyatta na ageni angĩ anene. Kwa sababu hii ni jiji kuu la Nairobi, hapa ndio kuna serikali kuu, hapa ndio maambassadors wanakaa, tuweza kuwa na bahati ya kuwa na mabalozi kadhaa ambao wamealikwa, na pia tunaweza kuwa na kiongozi mkuu wa serikali kuu, His Excellency Uhuru Kenyatta. Mbeca iria ihũthĩkĩte igĩtuĩka no gĩcunjĩ kĩnini tu, kuona atĩ Gavana Mũthure nĩ areganire na gũtũmĩrwo gwa ciringi mirioni 25 iria ciaigĩtwo keheri-inĩ nĩ ũndũ wa mambura maya. Luncheon ilikuwa ichukue pesa, His Excellency the Governor alikansa. Ũgitĩri onaguo ũkĩgacĩrithio gũtigĩrĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩhĩngĩca mambura macio. Kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Uhuru Park nĩho Mike Mbuvi Sonko akaiyũkia gĩturwa gĩa gũtongoria kaunti ya Nairobi kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Nĩ thutha wa gũtoria mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Gavana wa ihinda rĩrĩ Evans Kidero. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.